Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Chumamoto TV na DM Digital ndimunyite ogeni na ndimucokerie ngatho ni nyumuthiaga na mbere na kurorera video citu na ni nguhoyaga angikorwo urerorera video itu na nduri ura subscribe gakoya subscribe na uhinyo notification bell na getha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kurorera ni Getoti Castro na muthenya wa muthi tukiri na mwanake mumemerekia mwenzangu wa guko nenda-ini cia ukinyaniria aya ni akoretwo agi-trend muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria na ni thutha wa gukorwo agika interview ya mutumia umwe uria kuragitwikire ati ni mami wa muini we ngumo muno guku bururi-ini uyu witu wa Kenya ainaga nyimbo cia gospel na agakorwo agiukirirwo na njira nene gugagitwika ati we niwe aingagirira micii ene ndarenda thayo gugagitwika ati yo ndirona aki address okuria na njira imwe kana ire ingi na riu nginya ni ndirakionire muiritu wa mutumia ucio wa cucu ucio mjukuu wake agiukirirwo kuria nenda-ini na gugitwika ati niwe atwarire Chumamoto nigetha makorwo magithii gwika video iyo ya mami wa Jane Muthoni reke tutwike tuthie direct na muiritu ucio aragitwika ati niwe watwarire Chumamoto riu tondu Chumamoto akiri haha ri ni agutwira arakinyire atia ku na arathi aragika mami wa Jane Muthoni interview. Chumamoto karibu sana. Thank you so much Castro. Na ndiraigua ndakena muno ni kuhe giikaro giki tona ni ndikiri ona kaundu ingikiuga ndikiagite kaundu ingikiaria na njambere kimere mundu utakijui ni njitagwo Karanja wa Gatwa na ni kana ni mwene Chumamoto TV na tukimemerekagia kuria nenda-ini cia ukinyaniria na otogu agiko gikimatariria ni ni ndirakorirwo ngigithie kwi mutumia ucio thutha wa kungaire ihinda inene muno tondu hena andu ndakiona makiuga ati ndirathie kumwetha ni ndona ndimui ndamuigua na ndiramenyeire ni mami wa muini ucio ndi hau tuikarite uguo tuikarite na ndingirakiagire no ndirathiite ota a Kenyan of goodwill uteithiriria mundu mukuru utonaga tondu kwanja haria hahutirie muno mutumia ucio ke ngwambiririe ona utari uranjuria uria ndanyitithanirio nake ndahurirwo ni muiritu wa kuma na kuma mutumia ungi ni andu itura riu ria Juja family ku ikaraga makinjira hena mutumia muiritu ucio ni muini urahurire ndigutinda ngimugweta akinjira hena mutumia haha na hena thina muno ndonaga na ki na akinjira ni ukwaria nake auga kana no muteithanie na ni February ona ti mweri uyu akihurira hindi iyo akimutumia ucio akindaria akinjira ni nginya ndiaga mwana akwa ndiaga nyeki tondu ndionaga ngiciria ni nyeni ndatatiganirwo ni ciana ciakwa njikaraga ndiika ciana ciakwa cina mbeca cikaraga America ona Castro wewe moi wa rugano ndukoigwa ru ni rugano touching mutumia ni mukuru ndarona en maitho ndara matire kiria ciana ciake cikaraga America ndukuona we ni ndabatie gukorwo ngithie gwika ati mutumia ucio ona ndiabati guikara ihinda riu rothe ndirakarire haya mutumia agikwira ona ndonaga naki hihi we ni uramenyaga ni mami wa Jane Muthoni? Ni kwaria ma na Ngai ni muira ni ndiramenya ni mami wa Jane Muthoni seti-ini tukiaria nake tondu anjirite no menya riu ndiraigua agitonyi na Jane no ndiamenya ni Jane uriku mutumia ucio ndamba kindu kia mbere ndamba ndaingira gwake kuria mwena wa Juja family tondu acio andu itura nio marorire mutumia ucio na thira tondu mutumia ucio for the first kindu kia mbere ona ungiuria andu Juja family othe ni maronira na comment ciao hau nginya andu ingi ui ni maraiga mutumia ucio endagia marigo athia akagura marigo matari meru akoruriria andu kou na nona ni athia na kamuti ndarona wega koguo andu ingi kou ni mamwe koguo andu itura no maranjitire aitura riu ria Juja farm manjira mutumia ucio ko muteithie ukawoe rugano rwake ateithike na mutumia ucio no wanjirite mwana wakwa hera kaundu gwandikite Facebook athonjire mwana wakwa ukaunjikia kou kwa media ndeithike tondu ciana ciakwa ni ciandiganire ni ciaregire kundeithia riu njikaraga ndiike ke maundu ta macio mothe na ndionaga ngikiona ni wega ngithie ndikimuteithia ukonjuritie atia ngukuriti kana ni uramenyaga ni mami wa Jane Muthoni? Ndiramenyeire seti-ini tukiaria nake ndamuria ni Jane uriku tondu ajire ni Jane muini ni ndaigua agitonyi na Jane no ni ndiramenyaga ni Jane uriku na itura riu riothe ria Juja family yoikaine nyina Jane tondu endagia marigo methi agura marigo kou akiururagia kou koguo hatiri undu wati wa kuigirirwo aria mauga ati ni gucambio kana ki na ni hatiri handu ndathiite na intention o ciothe cia gucambia muini kana mundu wothe kana ciana ciake no ngithikiriria interview yo tondu hena andu ndona mararia ona he mu Bishop nyonire andika haria Facebook atathikiriirie ati turekira aciari ciugo kanua no nyende kwira mundu ambe athikiriria interview one kana ni hena andu ndiracaidi na mutumia ucio kana ni uranjitite kana niwe ki ni ndiramuria ciuria kuringana uria kwagiriire nake agacokia kuringana uria kwagiriire
tondu gutiri handu ati nie ngoretwo ati ndiramwira uria kuga no menya ati mandu ni maiga na nginya tugika interview ndiramucokerithia maita meri kana matatu tera andu aya nie niwe unjethete na unjethete nigetha uteithike weke ati maitho despite ni mamu wao kana ni mamu wao hena andu ndona nginya makiandika Facebook ati ndirocica gukuona kwanyu ona mamu wanyu angingaira na mutiaragia nake na ndumuteithagia ndungimenya kana ni anjita ni kunyo ni kuona ukuona rugano ugucoka undute to hena andu ndirona nginya ini makiuga ati ndirocica ngone gwitu ukumenya naki angiko ndwaragia na mamu wanyu no ni aruta ta acio marauga uguo ri matiara taru ucio muciarire merega kwaria na ciana ciake December niguo aranjirie kuringana uria akinjirie ni ndikiui uria arakiugaga riu agikomerera kwaria na ciana ciake December ciana ciake aringira akimenyerera ake kana ndi nguthie ati nigetha cikingiririria guthie na hena andu maiga ati ningirambire ku consult family ungima consult ati agiko batiroera mamu wao thimu na nie ndiroire rugano toria ruoyagwo na gutire mundu utakona right of reply no ingire social media ku aige uguo tiguo tondu ona nie ngiari na mutumia ucio na nginya hau muthia ndirariirie muini ucio na ndiramwira tondu ndirona no guthikiriria mundu ni ukuigua no kiria no na tumahiti uguo na no ngituma arakare ukimuthikiriria uguo ri nie ngimuthikiriria uguo na ndiraigire ri ndiraigire ringi niwe watumire ciana ciake irakare tondu angikorwo ni eguthie nginya ringi kuhoya mutu ngaku ringi ni egutumirwo mbeca to hende anjirie ta December ni atumirwo 10,000 iguthio na muthenya umwe ukona ucio basi ni ona ciana ciake ona ikikora igikiraga ri no ko no cirakaritie na kaundu kamwe kana gakange koguo ni hatiri handu ati ndathite gucaidira muciari ucio kana kuhura mundu na mundu utathikiriria interview iyo ni ingire hale Chuma Moto TV uthikiririe wega from A to Z uigue kana hena andu ni ndirahura mundu kana ndira support muciari ucio gukorwo gikati uguo we niwe ndiramuheire kanya eyarie na nikio Ngai ndathimire na platform ino nigetha kana nikio Ngai gakorwo turathimite na platform ici Castro nigetha tukahe mundu wothe gutu agoka akeyaria kuko gwa gutua cira ni kwanyu hena mundu haria nyonire akiuga ati kiria mundu ungiwendagia maguta na ndio kama maguta mama kana maguta fake ma ngothi ati kana ndirathire ku nigetha tuhothanie ati tugayane mbeca na muciari ucio Ngai uria wimuiranie kuma ira ndakinya ku na mbere nyandikite hau ya guteithio ni yake ni gutire mbeca ndina batara cio cia muciari ucio gutire ndarihitwo guthie ku gutire mundu urandihite gutire mundu urati ati uria moiga ati ni mundu uratirenge mundu urakurihitwo gathukiria ngauritwa riu ni ndirathukiria mundu ritwa ndeithike naki ni ndirathiete ta mukenya wa goodwill guteithia mutumia mukoro wina thina wa maitho renda guthondekithio maitho watiganeirio ni ciana ciake kuringana uria arakiuga na ndathie ku nginya ugithikiriria interview Castro ni ndirakorirwo tondu ndathire ndo obviously ndonire mucio ucio ni mwega mutumia ucio ni mwakira nyumba njega ni muiretu ucio wake na ndiramuria kana ni wotheragia guku no iga nyumba ino smart uguo tondu no gukorwo na ciuria nyingi wona nyumba mucie ni mwega kiria kekega no thina wa muciari ucio ri kiria nyumba maundu mothe ni mega na nyumba ni yakeirwo tondu na kumwe ni ndiramuragia kinya ngamuria ati ni arigire kunengerwo taito ngamuria taito ni yake arenda kiria maundu ta macio no ruko riu arauga taito ina aregire ni ciana ciake ciaregire taito ni mwana ucio wake wa mwakire nyumba iyo niwe winayo no wana kihoto onawe ko nowe ona ni ko no ni njakire mami haro ndi mwakire ri to nginya ndinde ngemunengera taito akire mami tangigithii kumu evacuate tangigithii kumuigata ku kana kumuruturura na ni ndaka na ndamwakire kuringana na kwenda gwakwa koguo tau na nikio ndiramuri ona haya mundu yanyonire commentete hau akinjuria Chuma Moto uramuria ciuria cia wana niki ati uramuria taito ni yake arenda no muria taito ni yake arenda to ni yake arakenda aragiva menye muciari ciake ndarabatara taito tondu nona ku ni ku araikara gutiri mundu uramuigata gutiri mundu uramuria kiuria ni imuige wega riu no korwo ringi ni thina ni riri ni gukirerwo ku tondu thina wake ni ndamuthimania wothe ni gukirerwo kwaga kwaririo gukorwo atari na mundu mararaniria nake ku uguo ku no mukorwo ni mahitanirie ni undu wa gukorwo tondu no he undu muciari ona Castro agikurakaria ona mamu wanyu hena kiundu agikurakaria wambe ona ti buroko wambe umukirire wambe one uria gwitwara wambe umukirire uguo rekete na ni ndigwo ndire ciria ciana ciake cia ciririe na riu tandira ndeto yo ngikirwo nayo ri muciari ucio ri agagiteithikira ku ni ti keheo kanja akiaririe ciana ciake haria arakionera kanja true gwiciria kuringana nawe tondu ni wikaga marugano maingi na he ngano nyingi ta icio twaneka mundu ni atiganirio na ciana ciake na tugeka rugano no tondu rutitaino na mundu ri rugakorwo rugano ruu rutirarehe bara kana rutirarehe uhoro wa gukirirwo guku nenda-ini cia ukinyaniria hihi we ureciria niki taringi gitumite gwakane uguo ni urona ni ura addresswo ni drona icio ciothe andu othe ari mara post ni turona hihi ureciria thina munene wiha na mundu taringi ndathikiririe rugano ruu ruothe ungirora muno andu aria marani address ri
nä hä ndä JJ ahunjagia arakiuga njangiri cia Nairobi nä cio gå kabana må no å ngä rora andå arä a mahani address nä acio makabanaga å guo gå tinda kå hithä rä ra tondå hau nä itha wä rä å menye må ciari no må ciari kana nä akå hä tä ire kana nä akä te atä a koguo arä a marani address tondå å ngä rora majority nä arä a marani support arä a mathikä rä ria rå gano rwega ruothe makandacana makaigua nä gå tirä atä må ndå ndathiä te kå hå ra gå tirä atä må ndå ndathiä te ndirathiä te tondå na ndiracokera haha maita maingä ndirathiä te tondå nä nyina wa må ndå atä må ini å tä wä kaine niä ndirathiä tondå nä må tumia wä na thä na å rabatara gå teithio athä njwo maitho akä hote kwä onera na ikarage ike ona rä u nä rå gano niä ndathire tondå ndaiguä nä rå gano touching ndinathiä tondå nä mamu wa må ini mamu wa må ndå na arä a å rana makä njå kä rä ra kå rä a aingä nä acio na ti aini othe nä acio amwe arä a makabanaga å guo rä ngä na må ndå angä kona tarä acio maiga kwa gå tigathiä ona mamu wanyu ona angä aga kå hå rä ra niä onake ndå aciarä mathire digital no ekå ingä ra harä a TikTok live kana Facebook live onake oke itå rå re onaga kå hå rä ra onaga platform nä må ndå no kä arie twana ona magä ka å guo ingä må no må ndå ona twamuma platform no arä aria ona kotini ndä rathire må ciari acio no angä rethire må ndå å ngä tondå må ciari acio ararä determined å rä a arenda arandi twa mindu arenda atinda akinjuria kana ukinjethera mundu ungi angiko wendo gwikota ugakoya rugano ruru koguo ni determined arenda guthii kwa media guka kwa address na ni ndiratinda nginya hau ngicokera ngauga terando atirie ngwirite ati uke warie haha terando niwe unjitite nigetha uke uheane ndeto uke wiiturure nigetha uhote guteithika tondu nie muciari tocio na ngithie ku nie ndirathiite nigetha ateithike o kuria uteithio kauma kana kuma gwa ciana ciake kana kuma kuria ini amaraiga ati ni turathukaniria maritwa o kuria muri uma githondekithie muciari ucio maitho na uguo ni ndikiwe kana uguo nimegukihota macio maundu ma family uguo arakiuga agicokerio ciana icio cia mwari wake ciaingatirwo kou macio ni maundu mao no muciari ucio lonely no kimwandikire mundu okondu kenda ciana icio ciaikare kou mucio ni na weji ona tioro na gukura ona Castro ngiikara kundu wiiki uguo ri withikagirire ri ati kiria ati ona nduramenya alafu kuno ni town ni Juja farm ni kundu kwa maundu maingi mutumia guikara kou wiiki ni ugwithikira na ni ugukwetana ni ihoru wayo gwiciria andu ni marakenyita wega taringi he mundu Chumamoto aroria atiriri ni urekire rugano ruu na urathikiririe mutumia uyu na mama ukiuma hau utana upload uramenya muini ucio taringi he mundu uroria atiriri uragire kwamba ku reach out kuri muini uyu niki utana release video tondu ni irahana ta iramuhura video ndiramuhura ona hanini muini uyu riu nie ngumurutako Thie Castro ke to bakinyagira kuringana through nenda ni theti kio ndire kirugano getha ndimukinyire thie ngumuruta kuri riu ni njeri muthoni na America ri ngumwambia ha taru mamu angikoma mamu aranjirie thimu yake ndingihura ingire ndi nguruta ku ngwambia ha kumwetha ati kwaria kumwira ati anga mamu ao kana ki theti njikire mamu ao nigetha akione mamu ao ni mani arakibatara uteithio nigetha magitha na mamu ao agiteithie mamu ao haria angikihota kana na ni ona mamu ao ri ona ndarenda ati uteithio ni muini ucio na no ko muini ucio akikirie tondu okonda kiri na uhoti wa guteithia mamu ao ri maundu makome maingi no ko ndari na uhoti wa kumuteithia no ko we arona mbeca ndangiona no kwina mukenya hawa wendi mwega uratwira wi guku bururi-ini kana nja wa bururi ungihota guteithia muciari ucio tondu ona muthenya wa muthe kiroko ni nguhurirwo thimu ni mutumia na akanjira tutware muciari ucio thibitari ndikunyitaga thibitari ucio ngareka atia na njira mamu ao ri ari na thina tocio wa maitho na ni endaga guthinjwo maitho na njira atiriri mutumia ucio ri no nyende kumuteithia ndimutware kou na no tubangane uria ngamuoya tumutware thibitari kou na nitwe ni guthondekwo ritho maitho macio na hone matanora mothe riu ndithie ndirathiĩ tani undu wa undu tocio muciari tocio agiteithika athondekwo maitho ri ndithie tiguo ni acio ni abata kwa ni thondekwo maitho ndikwenda kumenya ni atia guikara bata kwa ni onage gia kuria tondu taru ungiona akienda nginya kwiturura ri miaka yake ni irathonga na riu anjira taru nginya agithi kwendia marigo macio ri athiaga uguo ringi tondu ndarona wega umenye ritho rimwe ndari riri ringi nario nirio rirathi guthinjwo tondu ndarona wega ni athiaga ageta marigo make hake ni handu haikurukirio agakuruma nathi ati akamba guikara hau ta ndagika 10 agetera ningi agacokereria nigetha ningi okire athioke ningi ageke ati kuhanga tumarigo na tumarigo tu na ngiona mbeca nyingi muno no ni ciringi igana kana igana ria 50 no na muciari tocio ena kihoto gia gukorwo gikate kana hena andu mariga ana andu ma comment makaiga ni toxic na ndirege ona nie ndi mwena wanyu muciari ucio ni no akorwo ni toxic no ni arabatara uteithio tondu muciari ucio ndari na thina wa mutwe thina uria naguo ni thina wa irio na thina wa mbeca thina wa guthondekwo maitho no akorwo toxic no
thina uria naguo ni ucio na nikio araigire ni ekwaria aririe bururi mugima nigetha agiteithio ni andu ange oko ciana ciake ndi ciakenogire nikumuteithia. Haya, taringi no clarify hau he kairitu ndironire gacucu riu ka mami wa Jane Muthoni agituika niko karamutwarire kuria mucii na ndirakonire, in fact ndirakonire kuria kwa Shiro wa Auckland gugituika ati ni gatumirwo marua ati ndiwe gathii ka report ndiwe borithi iriku tondu kuratuika niko kamutwarire niko karagutwarire kuu. Ii no uge haha urathiete kuu na atia ni ora wa kwaria ma ni karitu kuu ndikoi ndi ndakona ni Shiro wa Auckland ndimurumagirira ona ni andu ndiraigua ndeta gukwangania anumire ngoma ngake ni Shiro wa Auckland hele da akiambiriria guo hele ari mwege hele ari kire guo hele ari ari neutral kajuga no aiga kiugo kiaga muno hele ari neutral ni ndimurumagirira ndimenyaga ni ati arauga ndimenya ni ndinathi kuo ni undu wa Shiro wa Auckland ni ndiramenya ka heno kundu Shiro wa Auckland nginyariti uhoro wa brother wa Jane Muthoni iwe koma ku ibanda-ini ku Juja farm to ni andu barakiuga ku ona ti ndira hena brother ukoma ku ibanda-ini no mutumia ucio no araugire uguo hau interview-ini ni ndio maundu ta macio ndiramamenya comment-ini kare tutakau ndirakamenyera comment-ini kugira mutu ni ndirakumenyera comment-ini Anita Alex ne kuhurire no umenyithirio guo ni maundu macio mothe ndirota ndikoretwo ngibuata maundu macio maundu ni makorwo me maingi muno ma gwika thikũ ici ti uri ati Castro twatinda tugithaitha mundu ati atuhe interview ukikaigua ni ngiguthaitha uhe interview ndukanahe ni thaa ici tutithaitha mundu atuhe interview ni utwethe oko wina bata na angikoo ni turona ni manager na ni mona tugika andu ingi muno interview makorwo me willing ukikona ngaru ya junior akiaria guku ndiramugwetha tondu murata wakwa ukikona wakiaria guku ukamenya mundu ucio niwe wirenda ni concept yake ena wiyathi wa kwaria kou na nyina Jane Muthoni ti mwana ni mutumia ukiritie miaka 18 koguo gutire mundu ungimugiria kumu interview ari uria kwenda na ni oraria ti ni ndiraria kenge thira ngi continue ni ndiroka kuheana ndeto anga guo mekite ni atira andu njugite ati acia family acia na icio ciake ni imurekereirie ni orau na family ni edito na ndungihota kuga no rekereirie no oreyugira ndungihota ginya kuingirira ndigihota kuingirira true na ni ndira support mutumia ucio kana go support anybody tondu nuona mutumia ucio no akoe na mahitia no ni kiria bata wakwa ni ateithike na no go ndiratinda ngikindiriria ateithike na tinie ndiramubocire kwaria tinie ndiramwirite ajete ni ndiramui ni ndio ni kandi na kwaria mani ndio kagia Jane Muthoni ari mamu wao ndio kindu ta kiu ona ngithi ku ni ndiramenya maundu ta macio tukirikiria tondu nduma ni raigira njugire haria tugucemania na Chumamoto ngumuikaria othe hau twacemania tukorwo tukiaria tondu ni ndirona angiatako muno kuria nenda-ini cia ukinyanĩria na ni njui wira uria arutaga ni wira mwega andu aingi muno manateithikira through platform ici murakiona haha andu aingi muno na ithuĩ tutikire acio mekaga philanthropy ati magaetia 30%. We don't do that ithuĩ tuthiaga twaigua mundu ni aguteithika ukuria wateithikira ni haku tweka rugano rwaku wethie ugiteithikaga na kuu tutirumagirira by the way koguo ndauga tuikare thi na Chumamoto nigetha korwo aki clarify taringi thutha wa rugano ruru go trend muno kuria nenda-ini cia ukinyanĩria ri hihi Jane Muthoni kana mundu ungi wa family yao ni arichete out akageria ukuria taringi ukinyete atia haha kana he mundu kwariirie okay so far ndingimenya umuthi thimu yakwa ni ikoretwo ni huritwo muno no ndatinda busy tondu no ani ndigagithiete kukuhothithia kuringana na guo ucio mwendi wa maguta gukiugite ati tathite nigetha tugayane mbeca oguo akoo gitariria ithuĩ tuthiaga tugeka rugano na twaneka ng'ano nyingĩ muno na wathi weka rugano wandika namba ya mundu ucio nie na mutumia ucio ona namba yake ndicivite no uri urandwarite no ndinayo namba ya mutumia ucio ndicivite kana ni atumirwo mbeca thaa ici kana ndatumirwo nie ndiui na niguo twikaga ni ndathi ndagwikira rugano twaneka ng'ano nyingĩ nginya kundu gukwitwo andu marabatara uteithio ona nio marichaga out amwe magaka magatwira ni marateithirie muno ni turateithikire ni turonire kina amwe maka appreciate amwe magakira uguo of it tondu tutire na right ya gwika ati ni bata wakwa ni ngĩũka gwika rugano we ni uteithike na mutumia ucio ni na namba yake ndire na ndiũ tondu ndiramwandĩkĩire namba yake hau ndiũ kana he mundu mutumeire kindu ndire ndiramuhurira family yao ni ndikana mahurite namba ni iraingira nyingi muno nginya WhatsApp koguo no ko
no ko nĩ ngũhota kũhũra iria ngwĩka atĩ reply iria ngũhota kũhũra arĩa mahũrĩte na WhatsApp nĩ ngũhota kũhũra iria ngũhũra mũthĩ ndatinda busy mũno tondũ niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra nĩ ndĩmathagĩra gũkũ ũguo gũkũ mitaani Ngai ndĩatũmaga tũtikeyagio gũkũ ũguo na nĩkĩo tũtingĩtegemera mbeca ta icio cia atĩ watũmĩra mũndũ tũgeka atĩ koguo handũ hothe ũranyona ngĩka rũgano nĩgetha mũndũ ũcio ateithĩke Nyambe njokeria andũ arĩa maiga atĩ nĩ views na comment turetha nĩcio turetha tondũ nĩcio tũrĩaga nake mũndũ ũcio agateithĩkĩra hau especially kwa views niĩ ndingĩkana atĩ nĩ comment turetha atĩ nĩ like turetha ngakĩ atĩ nĩ like ciakĩ ti nĩcio turetha no turetha like ici na twetha like ici mũndũ ũngĩ agateithĩkĩra hau we ũtinda hau rĩngĩ ũgĩ-comment na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩngĩ ũteithagia mũndũ tondũ ona ingĩ maragia nĩ arĩa matateithagia ũngĩkora mũndũ mũno ũraria mũno ta rĩu hena andũ aingĩ mũno mahũrĩire ũkaigua andũ mara reason wega na nĩ andũ genuine magakwĩra ndũgatinde ũkĩenderio guoya tondũ andũ aingĩ mararia ta rĩu oko mũndũ ngwĩte andurĩte nĩ Bishop mũrata wakwa ndĩ mwendete mũno kwambia kwaria atĩ tũrekĩra aciari ciugo kanua na nginya ndathikĩrĩirie rũgano ndwambia ũthikĩrĩrie rũgano ũcoke uge nĩ tũrekĩra aciari kanua atĩ nĩgetha tũmeci maũndũ ũramwĩkĩra ciugo kanua nĩwe ũraria na niĩ ndararekaga njarie mũciari ũcio ndararekaga njarie itanario ũguo rakwa igĩte ndararekaga njarie mbambĩkaga na nginya ndakwa Castro nĩ mathaa marathirire rũgano ararĩ naruo rũraihu nĩ ndĩramũkatire short tondũ ndĩronire nginya harĩa ndĩrakorwo tũiga the main point tondũ main point irarĩ akorwo agĩteithio gũthondekwo maitho na akorwo agĩthingia kĩheo kĩndũ gĩa kũrĩa of which nĩ njũĩ Akenya wendi mwega nĩ mamũtũmĩire ona ingĩ ndimũhũrĩire thimũ kũmũũria tondũ namba yake nani no ndorire harĩa ndĩrandĩkire tondũ nĩ kũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria ngĩandĩka video-inĩ no ndĩmĩrorire hau na nĩ ngũmũhũrĩra nĩ ngamũhũrĩra ũmũthĩ kana rũciũ ndĩmũũrie kana rĩngĩ nĩ agĩteithĩkĩte tondũ ona mũciari ũcio na nĩ mandonaga ona thimũ no anengeranire arorerwo kana nĩ mũndũ ũhũrĩte kana hena mũndũ ũmũtũmĩire mbeca wow na ngwĩciria ta rĩngĩ ũguo wagĩtwĩra nĩ wega ũkĩmũng'etia angĩkorwo he handũ wĩrĩtwo mũtware arorwo ritho kaba mũtumia ũcio akĩrorwo ritho nĩ ndĩtigire njambire nĩ handĩ ta ngwĩtigĩra ĩrĩa yatũmĩte ũkorwo ndirĩ ndĩratĩria ũcio rĩ nĩ hanĩ ta ndakĩona nginya andũ nginya tacio ta rĩu Bishop ũcio kĩanjiga tondũ hena kaũndũ kangĩ akiugire atĩ nĩkĩ tũtigaga kũu twĩkaga ũrĩa wĩkaga Bishop onawe ti ati ũteithagia na mbeca ciaku no ũhenirie andũ onake ti ndateithagia na mbeca ciake nĩ mbeca etagia andũ nĩ mbeca etagia andũ nĩgetha ateithie kana agacangithia online no hĩndĩ na video yake ĩrĩa gũtamba mũno gũkũ nenda-inĩ akiuga ndangĩruta mbeca ciake eteithie mũndũ etagia andũ na nĩguo nona niĩ ona ndirĩ na mbeca cingĩteithia mũtumia ũcio niĩ marĩa nyonaga ta rĩu ndathiĩ handũ ndona ngiri ithano icio nĩ ciakwa cia kũrĩa tondũ icio nĩ wĩra nderutĩra na rĩu iria nguona cia views icio mũrauga icio rĩu nĩcio ngũrĩa koguo icio niĩ ndicio ndeithie mũndũ nĩ nginyĩrie ndeto we wa wendi mwega ũmũteithie niĩ ndĩ wa wendi mwega ngũteithie Ngai akandathima na platform nĩgetha ngũkinyĩre ũhote gũteithia mũndũ ũcio na mũtumia ũcio ndiĩkaga kũu kwa maitho no tũgũgĩkorwo tũgĩgĩthiĩ kũmũthondekithia tondũ ũngĩkĩona ciana ciake ciĩkĩte atĩ ũguo rĩ ngwĩciria nĩ ikũmũ reach out okorwo cigakorwo cimũ-reach out rĩ Castro tongaga gwĩta tũtware cũcũ thibitarĩ kwanza ambe athondekwo kaba onage nĩ tũgatwara tũkĩgagwĩta tũtware cũcũ thibitarĩ agathĩnjwo maitho angĩkorwo he mũndũ wĩrutĩire kũmũthondekithia maitho no hau nĩ mwakĩaga kũmũ-reach out nĩ tũkũmũhe nginya rĩngĩ ta mandĩ nĩ sawa mafans maku Chuma Moto he andũ magũtrustĩte mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria he andũ makwĩroragĩra no nyende ũhũthĩre kanya gaka ũmarĩrie tũkĩrĩkĩrĩria mafans makwa arĩa othe manjitũragĩra na nginya arĩa ngĩte ageni nginya arĩa mokĩte nginya Nairobi nditũ thutha ũyũ nginya arĩa mokĩte na ngunduru thutha ũyũ ngamũnyita ũgeni mũno na ngamwĩra ndĩmwendete mũno tiga nĩ inyuĩ Chuma Moto ndĩngĩkinyĩte haha tiga nĩ inyuĩ mũheaga gĩa kũrĩa rĩrĩa mũrathiĩ rĩrĩa ũrarumana hau ũguo rĩrĩa ũraria wega nĩ inyuĩ mũtũmaga tuone gĩa kũrĩa rĩrĩa ũrarumana harĩa Facebook TikTok YouTube kũu guothe nĩ ngorwo ndĩ active na nĩ ndĩmũcokagĩria Ngai ngatho mũno na angĩkorwo no ũrorera thaa ici na ndũrĩ ũra-subscribe ngakũhe na gĩtĩo tuĩke wa gũ-subscribe nĩgetha tũkĩingĩhe piũ nĩgetha ona brand cigĩthiĩ na mbere na gũtũhe mawĩra nĩgetha Ngai agatũrathimĩra hau nĩgetha tũtigakorwo na tamaa ya kũrĩa indo ciene kana gũthiĩ kũhothithia tũrĩe indo cia andũ itatũkoniĩ cia andũ tacio arwaru nĩgetha tũtikanakorwo na tamaa ya kũrĩa indo ta icio tondũ Ngai nĩ atũrathimaga na njĩra ĩmwe kana ĩno ĩngĩ ona warumana hau waria ũru ũmenye kwaria na rĩu namenya rĩngĩ ona ndikũĩ rĩngĩ ona ndũnjũĩ tũtirĩ twacemania no nĩ wega gũitũrũra marakara ona nĩ rĩmwe ũiguaga mũndũ nĩ eka atĩ ũkaigua kũgũitũra marakara ũgataipu ũgacoka ririkana tiĩ to nginya ndinde ngĩka atĩ nĩ wega rĩmwe gũgaitũrũra marakara maku niĩ nĩ ngorwo njĩtĩkĩrĩtie nĩ comment
ni comment positive negative ni go ndime welcome muno ciothe ni comment na ni cia bata muno ni engagement na icio nicio ituteithagia na nikio ona nginya andu aria twaingi maruta wira omwe ona ni maposta nginya haria Facebook mbeca iria marihirwo mwamaruma na makamwira mweri uyu ni mwageria kurumana mweri uyu ngigeria kuongerera irumi no ni ndithakena muno tondu ti andu ingi majority ni ma understand na 100% arora marege maruma nonga 3% 97% ni mara understand na makamenya ucio ni muciari na ni abatie guteithio ahana atia kana ahana atia kabisa na gwiciria mundu tara understand undu uria turariria ni uguthi haria YouTube ya Chuma Moto wirorere rugano ruu rwa mamu wa Jane Muthoni alafu utanoka riu kumukosoa about thikiriri rugano ruothe kuma kiambiriria nginya muico alafu wone hii Chuma Moto ahititie ha hii ona no utige hau comment section umwire atiriri hapa ungefanya hivi tuikaraga tuki wago maugu hani kanyorotwa na ni arama appreciate ni ciuria ni marangenia tondu he andu no menya ciuria nyingi tukiuria Castro nayo kiuria ciuria ugika interview ri urageria mwiroreri riu he andu kiuria si ciuria ciothe we igugukenia koguo hena we kiria gia gukenia kenio nikio no riu hena kiuria angikoni ni ndireyuria ri noguo mwiroreri wakwa reyuria na nikio ni na ndiko tikarite haha nigetha nguririe nigetha nake ucio agucokeria yes kabisa ni urakiona ndumani agituingata mwiroreri tukwamba turikiririe hau no ni tuguthi na mbere na gukorwo tukiaririria ohoro uyu na nginya mam tondu ni urakigwo nginya he andu mareyumiria nigetha akorwo agithondekwo maitho no tuhoe athondekwo maitho macio na magire nigetha mam aikare akionaga tucucu twake na tucukuru maundu macio ni mega muno makiria koguo mwiroreri tukurikiriria hau ngakoya uringi angikorwo werorera video ino na ndolera subscribe ngakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kurorera nie Geto Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana thank you so much